Kaingĩ ũthondeki wa biogas ũkoretwo ũgĩkuruhania wenji wa irima rĩariĩ ũndũ ũmwe na mũrĩmi gũkorwo na ng'ombe. No rĩu kũrĩ na njĩra njerũ ya gũthondeka biogas kũrĩa Godfrey Ndicũ kuma itũũra rĩa Lanet kauntĩ-inĩ ya Naikuru akoretwo agĩthondeka biogas ya mũhuko akĩhũthĩra matigari ma gĩko kĩa riko na mahuti mangĩbutha. Okorwo nĩ kĩoro gĩa thungura, kĩa mbũri, kĩa ngũkũ ona gĩcoro kĩa ng'ombe no ũgwĩkĩra haha, gĩgathondeka mwaki. Haha thĩiniĩ nĩ hakoragwo hena bacteria, koguo wona warĩkia gwĩkĩra takataka haha thĩiniĩ, bacteria icio ithiaga ika break kĩrĩa gĩothe wekĩra haha angĩkorwo nĩ kĩndũ kĩngĩbutha, gas ĩka rise ĩgathiĩ na mũberethi ũyũ ĩgatwara gas nyũmba. Hamwe na gũkorwo ndĩrĩ wĩra mũingĩ wa kũmĩramata, kĩrĩa gĩatigara thutha wa gũthondeka gas ĩno nĩ bataraitha ĩrĩa kũringana na Ndicũ ĩrĩ na ũguni mũnene kũrĩ mĩmera. Hĩndĩ ĩrĩa indo iria wekĩra haha cia break wo, bataraitha ĩyo ndĩcokaga gũtukana rĩngĩ. Mũberethi ũyũ tondũ ĩno nĩ biogas na nĩ ũrekĩra maĩ harĩa nĩgetha ũtindĩke. Kũringana na Ndicũ, ngũrani ya ũthondeki wa biogas ĩno ya mũhuko na ĩrĩa ya irima nĩ gũkorwo ĩno ya mũhuko ndĩrĩ na ũhoti wa gũthondeka hinya wa thitima. Makĩria, Ndicũ nĩatarĩirie ũrĩa mũrĩmi abatiĩ kũgitĩra mũhuko ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.